Mbĩtĩka ici cia mwaka ũyũ ikambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ, na kũrĩa timu ya Kenya ĩranĩire kũrehe ũhotani mũnene. Kũringana na kĩama kĩa Athletics Kenya, timu ya Kenya nĩmekĩte meharĩria ma kũigana na kũrĩa makoretwo kambĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kocha wa timu ya bũrũri ya Shujaa mũbira wa Gonya nĩarekereirie marĩtwa ma athaki arĩa makanyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Commonwealth. Hamwe na athaki arĩa marĩtwa mao marekereirio nĩ Nelson Oyo ũrĩa ũgũkorwo arĩ captain wa Imwana ici, arĩa mũico agĩthakĩra Shujaa hingo ya mbĩtĩka cia Gold Coast mwaka wa 2018. William Baka na Billy Othiambo onao nĩmaranyita itemi kwa rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mbĩtĩka-inĩ ici cia Commonwealth. Shujaa maigĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa D hamwe na timu ya Australia, Uganda na Jamaica, mbĩtĩka ici igĩthakwo gatagatĩ ga tarĩki 29 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.